Okorwo nĩ ũrabangĩte. Ĩĩ, nĩ ũkwenda gũcoka. Nĩ ũrenda gũcoka. Onokorwo nĩ waugĩte no ũkehĩta na ũgakua nginya indo ũgĩthiĩ. Na nĩ ũrakiririe ũrecokera na ũrauga nĩ ũgũcoka we. Na nĩ mũraria na ũkaigua nĩ mũraiguana. Coka. Rũthiomi rũrũ. Yes. Mũtekwaria gĩthũngũ. Na nĩ rũrũ tu. Rũrũ nĩ rũiganu. Yes. You just go back. Hatirĩ bata Atĩ anga kũheal, anga gwĩka atĩa. Kristo aciarwo wĩ werũ-inĩ. Aca. Yes. Reke aciarwo wĩ ciĩgunyĩ-inĩ. Na ciĩruru cia mĩtĩ na gĩthũri-inĩ kĩa mũndũ. Tirĩ ũndũ mwega ta ũcio Kristo agĩciarwo. Yes. Rĩu tigana na Mũthoni. Mũthoni nĩ tondũ ena a lot of pain. Yes. From previous breakup. Of course, she's a lot of pain. Oh, previous heartbreak. Of course, there's no men are breaking her up and down. I grew up on this business. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Othe gũkĩhana. Yes. Aca. Koguo rĩrĩ no ihinda tu rĩa kwĩyũmĩrĩria, rĩa kwĩhe hinya, na to ũguo wika no ihinda rĩa gũtigĩrĩra atĩ wakũngũĩra thigũkũ na njĩra ĩgwete. Ĩĩ, tondũ this is the time. Yes. Na ũrĩa ũrabangĩte gwĩka rĩ, okorwo ti mũru ĩka. Ona okorwo nĩguo andũ makĩrwo maikare mĩeri 6, okorwo ũrabangĩte gũcoka mweri ũyũ na ndĩkinyĩte rĩ, we coka. Sana acio maratinda makĩheana ndeto gũkũ. Mũtũrĩre nĩ wa Ngai. Ti waku. Aca ti waku. Ti waku. Aca. We nĩ gũgũtũra ũtũraga no ti waku. Ndũngĩtũra ningĩ wĩkaga stock taking mĩeri 6 nĩ mĩingĩ mũno. Ũrona? Yes. Koguo korwo nĩ ũrabangĩte this year Nĩ gũcoka. atĩ nĩ ũracoka. Na mĩeri 6 ĩyo yatiga yaigwo haha tarĩ kĩrĩa nĩ andũ mauma gũkũ kĩrĩa a femicide. Ĩtagwo atĩa? Feminine. A feminine. Femicide. Ndakũrigucia tondũ ndakorwo ndamĩigua ya gwĩtwa Oh. feminine. Yeah. Yes. The female. Yes. You know, they don't know how things operate. Yes. Yeah. Yes. Wona, na nĩ kũiguagwo magĩcapoti ũcio ũratheka hau. Te mĩeri ĩyo 6. Na niĩ hakwa ngaiga atĩrĩrĩ, ona mũngĩtania ũmũthĩ rũciũ ũtuĩke ex. Yes. Mũthenya ũcio ũngĩ, angĩgwĩta ũtuĩke girlfriend, welcome home. Yeah, yes, karibu. Yes, karibu. Karibu. Tondũ rĩu rĩ- Tia kũrũmĩrĩra script cia andũ arĩa angĩ. Ah, Yes. ah, hapana. Ona nĩ ndera mũndũ ũgwĩtwo Aunty Trufena. Ndamwĩra rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, script ĩyo tũtingĩmĩhota, tondũ rĩngĩ nĩ tũblokaga nginya atumia aitũ. We block them. Yes. Agakũhũrĩra akarigwo nĩ nakũ. Ũmũblokete. No, na agakũrehera notification atĩ nĩ akũgeria gũkũhũrĩra no nĩ ũmũblokete. Na ti kuga tũtimendete. Aca. Nĩ tondũ gĩtiribũ kĩu ũretha kĩ? Thayũ. Ũretha thayũ nĩgetha ningĩ ũgĩe na time ya rĩrĩ ya gũ sync meciria maku nĩgetha ũhote gũ converse nake. Ĩ tondũ atumia ningĩ nĩ mendaga ũkebanga. Yes. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ icio iria iratũma ũmũblock nĩ icio heavy na weight. Nĩ ndũkuona? Yes. No rĩu mũthoni haha rĩ, maũndũ maingĩ nĩ ndĩrona nĩ megũthũka. As long as nĩ arekwo nĩ gathaia oe tabarĩra ĩyo, hena maũndũ maingĩ mũno megũthũka. Tondũ rĩu ndũĩ ndarĩ na experience first hand kĩndũ kĩa mbere. Aruta kũ? Koguo araria na iacĩ. Aruta kũ? Atarĩ gũ support Aunty Trufena. Atĩ hau ona niĩ nĩ ndĩrona. Ũguo arenda kuongerera mweri ũmwe nĩ ongerere. Nĩ ũrĩa andũ makorwo manyotanĩire we. Atĩ nginya mũkiranĩire kiumia kĩmwe ũragia ũngĩka atĩa wambĩrĩria conversation na gakorwo ge successful nĩ ũrĩa ũmũnyoteire. Acoke Aunty Trufena akwĩra atĩ mũikare mĩeri 6. Nowe wĩ kũu. Arĩkia na kwahinga mũrango. Tũtiraingĩra nyũmba ĩyo yake. Wera mũthoni. Okorwo nĩ ũrabangĩte. Nĩ ũkwenda gũcoka. Nĩ ũrenda gũcoka. Onokorwo nĩ waugĩte no ũkehĩta na ũgakua nginya indo ũgĩthiĩ. Na nĩ ũrakiririe ũrecokera na ũrauga nĩ ũgũcoka we. Na nĩ mũraria na ũkaigua nĩ mũraiguana. Coka. Rũthiomi rũrũ. Yes. Mũtekwaria gĩthũngũ. Na nĩ rũrũ tu. Rũrũ nĩ rũiganu. Yes. You just go back. Hatirĩ bata Atĩ anga kũheal, anga gwĩka atĩa. Kristo aciarwo wĩ werũ-inĩ. Aca. Yes. Reke aciarwo wĩ ciĩgunyĩ-inĩ. Na ciĩruru cia mĩtĩ na gĩthũri-inĩ kĩa mũndũ. Tirĩ ũndũ mwega ta ũcio Kristo agĩciarwo. Yes. Rĩu tigana na Mũthoni. Mũthoni nĩ tondũ ena a lot of pain. Yes. From previous breakup. Of course, she's a lot of pain. Oh, previous heartbreak. Of course, there's no men are breaking her up and down. I grew up on this business. Ũrĩcoka ũkaĩrwo we. Ũkarutia nditi. Athiĩ orie John wa nyina akinya njui kana rĩo kũu. No endagia nduka harĩa. Endagia nduka harĩa. Nduka harĩa harĩa Kaĩro. Atigire amũigĩria moko akiuga arenda tũmaica tũnini ta thimũ ya China. Ũguo andũ mateanaga ũtukũ, rũcinĩ magakorwo meca. Agoka gacoganĩte mũbira ũrĩa wĩtagwo wa CCCC. CCCC gũikanĩrio gũikanĩrio. Ũtimakagwo gũkũ gũkũ oka mũthoni wa script ĩyo mũroka nayo mwĩna njuturubera ndĩngĩhũthĩka. Aca, aca. Ĩyo nĩ ya ĩyo nĩ ya magazine-inĩ. Ĩyo nĩ ya- Iria andũ ainyonaga atumia magĩthoma magĩthongwo njuĩrĩ. Ĩni. Kũrĩa tondũ atĩ ndĩigua mũtumia nĩaikara saruni mũthenya mũgima. Exactly. Rĩu agĩthoma ĩyo ĩyo nĩ magazine ĩyo rĩu. Ũtigaga andũ mateana kiumia gĩkĩ no kaigua mũndũ aiga ona ndikamwarĩria. Ĩĩ. Weekend ĩno ĩngĩ Ũkamona hamwe. Me rungu rwa kaburi ũkarigwo atĩrĩrĩ, ai, ona me rungu rwa kaburi o mũndũ aragucia juice na mũrĩnja. Ĩĩ. Mekĩrĩte macicio mairũ. Ĩĩ. This is Nairobi. Yes. Yeah, but all in all, nĩngĩkiraga ngaiga you have to listen to yourself. Listen to your heart. Na ningĩ nĩ wega gũtua matua makinyanĩru. It is very important, by the way, ona kũria ciũria ta icio njigua ikĩũrio haha. Very important. Nĩgetha at least ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo variety ya options. Ti gũikaraga tu ũnyitĩte mwena ũmwe. No ndarora itũ ndĩrona tarĩ ĩngĩruta wĩra. Yes. Itũ rĩ. Ĩĩ. Thikĩrĩria tu ngoro yaku, mĩrũmĩrĩre. Ũreterera mĩeri 6 nũ kwĩrĩte kana ndwĩ Kristo handũ ha gũciarwo no oke gũka rĩu haca. Ugage na harĩ kaũndũ ũtaneka. Kristo handũ ha He mũndũ ciarwo ũtanakorwo ohera. oke gũka. Ĩĩ. Haca, because you don't know tomorrow. Hii dunia was, yeah. Na ndĩrakwĩrĩte nĩ ngũthiĩ ngĩkwĩra some of the things that are ũndũ very intriguing around now the birth of Jesus Christ. Nĩ gũtuĩkaga nĩ kwarĩ na andũ metagwo the Magi, ũmwe etagwo Magus, ũmwe marĩa ingĩ magetwo Magi. Magi kana Magi. Ũngĩtũka atĩ nĩ ũgiĩkire mũno, Ĩĩ, ũkũmeta Magi. nĩ ũmetaga Magi kana Magi. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũmete Magi. Ũtuĩkaga marĩ igana? Atatũ. Marĩ atatũ. Ĩĩ. Na nĩ gũkoretwo gũtuĩrĩtio mũno mũno, because they were said to come from the east. Na gwatuĩrio mũno mũno where these guys were from. Kana marĩ a bũrũri-inĩ ũmwe, maumĩte kũndũ kũmwe, na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, ona njata ĩyo monete rĩ, matiamĩonire atĩ ũtukũ ũcio. O nĩ arĩa ogĩ a njata. Ĩ, ogĩ a njata matiarũmĩrĩire njata ĩyo atĩ ũtukũ oro ũcio. Ũhoro ũcio wekĩkĩte like 2 years. Marũmagĩrĩra njata ĩyo coming from different countries. Nĩ kũrĩ ũmwe ũtuĩkaga aimĩte India, the other one aimĩte Arabia, and the other one was from Europe. Koguo nĩ andũ macokire gũ connect na they have even name. Ĩ, ĩtagwo Caspar, Balthasio, and I cannot remember the other one. Na rĩrĩa mokire rĩ, andũ aya rĩ, njata yakinya ikuru rĩ, rĩa Herode rĩ, njata ĩkĩũra. Makĩwarigwo atĩrĩrĩ, Yathiĩ kũ? Yathiĩ nakũ? No anyita na kaĩ ũgũgĩkorwo atĩ wĩĩrio kaĩ ũgĩkĩhoya ũhoro kũ? O kũu. Na githĩ matiangĩambĩrĩirie kũrangĩrĩria? Ĩĩ. Makĩũrangĩrĩria rĩ, tondũ marorĩrĩria area ĩyo ya ikuru rĩ, na maroria atĩrĩrĩ, ũcio ciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi rĩ, nĩ mũĩ aciarĩirwo kũ? Na ũmenye nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo ũ? Wetagwo Herode. Tũrore hau tondũ nĩ ha bata ũhanyite nĩgetha ũgĩkambata kũrĩa na Kristo akũrie kĩũria rĩ, especially gĩkonainie na gũciarwo gwake, ũkanyita max nĩ twendi. Ah, kĩrĩ Magus. Amea Magus, thikĩrĩria. Ta thikĩrĩria, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na tũgũteng'era mũno nĩ Mathayo 2, atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarĩirwo Bethlehemu itũũra rĩa Judea matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, irathĩro rĩa riũa, koguo nĩ east. Makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ na nĩtũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũũru we mwene o na Jerusalemu guothe hamwe nake. Agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo. Nao makĩmwĩra, nĩ Bethilehemu itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ, nĩ Isaia wandĩkĩte. Nawe Bethilehemu o kũu bũrũri wa Judea, tiwe ũrĩ mũnyinyi mũno wa athani a Juda, tondũ rĩ, nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathana, o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa Isiraeli. Rĩu rĩ, Herode akĩrĩkia gwĩta andũ aya rĩ, what happened was, andũ aya ogĩa njata na andũ aya matiahotire kũmenya wega kũrĩa Jesu ekĩte atĩa, aciarĩirwo. Aciarĩirwo. Na Herode agĩta andũ acio na hitho, ũguo nĩguo Bibilia yugaga. Ameta na hitho rĩ, nĩgetha atuĩrie wega hĩndĩ ĩrĩa monire njata. Nwanyita? Na njata ĩno nĩ mamĩonete tene, nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, even when the massacre ya ciana cia mĩaka 2 gũcoka na thĩ, it was according to the information ĩrĩa andũ aya maheire ũ? Herode. Herode. Tondũ Herode aigire atĩrĩ, ciana iria ciothe ikũragwo nĩ ciana cia mĩaka 2 gũcoka thĩ. Tondũ maumĩte njata thutha mĩaka 2. It was for 2 years. Rĩu kũringana na wadadisi, andũ arĩa matuĩragia, tondũ maigaga atĩrĩ, korwo nĩ mũthenya oro ũcio rĩ, Herode angĩigire twana tuothe tũrĩa tũciarirwo ũmũthĩ Ĩĩ, twĩke tũragwo, atĩa? Tũragwo. Tũragwo. No aigire mwana wothe ũciarĩtwo mĩaka 2 gũcoka na thĩ. Nwanyita? Akĩmatũma Bethilehemu, akĩmera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai mũhe ũhoro, nĩgetha na niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Koguo ti yarĩ rĩ, Jesu agĩciarwo toima he mũndũ ũgwĩtwo Zakaria rĩ, na mũtumia wake, na Jesu rĩu nĩ aciarwo rĩ, na ũmenye Jesu rĩu kũrĩa araciarĩrwo, ũngĩthoma, I think it is the book of Luke, ũngĩthoma nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, ona nĩ kwarĩ na census yetanĩtwo nĩ ka- nĩ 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 Kaisaria, nĩwe wetanĩte, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo census. Andũ matarwo. Andũ matarwo. Rĩu ũyũ nĩ Jesu nĩ gũciarwo aciarwo, njata nĩ yoka nĩ yora oge njata nĩ mambĩrĩria kũrĩrĩria rĩu na makĩũrangĩrĩria rĩ, Herode nake nĩ akinyĩrwo nĩ ndeto ĩrĩkũ? Ĩno. Nĩ ndeto ĩyo, nake nĩ ambĩrĩria gwĩka uchunguzi wake nĩgetha amenye harĩa kana kau karĩ, eke atĩa, akorage. Na noigua nake rĩu nĩ amera na hitho, amera atĩrĩrĩ, inyuĩ hũrai werũ ĩ, no mũikangie ritho here and there. Na ona niĩ ndĩ na nyota mũnene mũno ya kũgoca, wa gũgaturĩria ndu na njĩke atĩa? Ndĩkagoce. Ndĩkagoce. No bata wake warĩ wa gũkahihinya ona ke rũnyondo-inĩ. Kokoragwo. Gatige nĩ gakua. Na maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire, magĩthiĩra. Na rĩrĩ, njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. So njata after gũtigĩrĩra Herode nĩ atuĩka confused. Ehĩ. Herode nĩ amenya ũhoro nĩ njata bani onayo. Nĩwona yamba yoka, yamaruta kũrĩa yamaruta, yoka yorĩra area ĩrĩa Herode angĩcika ũhoro. Ndiĩ kana nĩũranyita. Yes. Nĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ĩ, tondũ korwo nĩ njata njega nĩ ĩngĩagerire kũraihu mũno na Ikuru. Ĩ tondũ rĩu ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ, Nyĩrĩ njĩra to ĩno ya Keno, Aca. ũgĩkiuma Nyĩrĩ kuma mwena wa kĩrĩa Na wa Nyahururu. Nyahururu. Ĩ na no ũgũkinya. No nĩ waigua njata yũkĩire ĩrengeire kwao. Kwa Herode. Yakinya kwa Herode area ĩyo rĩ, njata Ĩkĩũra. Ĩkĩdisappear. What kind of a star is that? It disappeared. Wanyita? Nĩ gũteithia Herode ikinya. Rĩu nĩ ũhoro wa rĩrĩ, wa kwamba kwĩra Herode nĩgetha Herode ambe amenye atĩ kwĩna mũthamaki ũngĩ wa Ayahudi wĩkĩte atĩa? Ũciarĩtwo. Ũciarĩtwo. Na ũmenye mahinda-inĩ macio ma tene rĩ, kingship yarĩ ya gũtambanĩrio, okorwo wĩ mũthamaki njendani waku ako Akoerera. Akoerera. Rĩu Herode ndangĩendire kũigua atĩ ũthamaki no ume thĩinĩ wa nyũmba ya yake. Yao. Nĩ ũkuona nĩkĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, we inyuĩ mũtikamake. Ĩĩ, ona niĩ ndĩ na nyota ĩyo. Ĩĩ, ndĩna nyota Mwamenya mũno. mũnjĩre. Aya, gĩthikĩrĩrie. Noigua njata nĩ yaumĩra rĩu ningĩ na nĩ yarũgama harĩa kana karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Magĩtonya nyũmba, makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu, makĩgũithia thĩ makĩgoca, makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo, nacio ciarĩ thahabu. Thahabu ndũĩ nĩ ya kuonania kĩ? Ũthamaki. Na ũbumba na manemane. Na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩa Herode, kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Koguo nĩ merĩtwo thutha wa kũmenyithania. Ngai nake rĩu nĩoka. Ĩĩ, kĩroto-inĩ. Ona njata ndĩnaruta wĩra mwega rĩ. Ĩĩ. Then God decided. Yes. Now I'm sending my angels Ĩĩ. to tell them Ĩĩ. not to go back to Matigacokere njĩra ya kwa Herode. Matigaco nĩ mangĩacokire kwa Herode, mangĩathire makĩmwĩraga. Ĩĩ, ah, nĩ tuona. Karoka na makai merĩ. Tũkagocete. Ona nyina ndarĩ na ũru, ona ndũngiuga nĩwe. Ah, tũgocete ona ithuĩ tuma nacio ciothe twatiga kũu. Twakanengera thabu na manemane na ũbumba nĩ twakane. Ngai akĩmera ucu. Ĩĩ, ũgwera njĩra ĩngĩ. Inyuĩ mũgũtuĩkanĩria yake no. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ithuĩ mũtigũkĩrĩra Nyahururu. Ĩĩ. Mũratuĩkanĩria yake. Cokera yake no. Mũcokere yake no. Ĩĩ. Nĩgetha Herode ndageke atĩa? Ndakamenye. Ndakamenye. Wanyita? Ehe. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Rĩu haha nĩho hakoragwo he sawa mũno. Nao mainũka-rĩ, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ akĩmwĩra, ũkĩra woe gakenge gaka na nyina mũrĩre Misiri. Makũra ũguo. Aya mathiĩ rĩ. Nakĩona bado ti safe ona. Ũyũ Ngai aikũrũka. Yakora rĩu Juthubu akĩmwĩra, oya mũtumia waku na mwana. Ona njĩra ĩno ya ndarugũ. Mũingĩrĩra hau ũguo arĩa kĩanda. Mũtonyere hau. Mũthiĩ mũkumĩra kũrĩa Gatũndũ North. Mũraimĩrĩra Misiri. Mũikare kũu nginya rĩrĩa ngamũgĩra. Ngamwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. So you think that it was easy? Mhm. Ĩĩ. Ũmenye ũyũ nĩ Juthubu. Ĩĩ. Ona ũngĩgĩkira wĩyũrie ciũria. Ĩĩ. Ũyũ nĩ Juthubu. Ena mwana ha mũthuri ũyũ arĩ mwega. Ndakwĩra korwo nĩ mũcera ũyũ. Ũyũ wĩra nĩ angĩaregete. Ũrĩa wĩra nĩ angĩaregete. We wakorithio ndeto. Ũmenye atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũyũ nĩ Juthubu. Ĩĩ. Ũranyita? Ĩĩ. Ena kana. Ehe. Ka Roho Mũtheru. Reke tuge ti gake. Ĩĩ. Ka Roho Mũtheru. Reke tuge ti gake. Ĩ tũhũthĩre terms cia kĩrĩu. Ĩĩ. Ndarĩ, ena mwana ũtarĩ wake. Ĩĩ, gwake. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mwana ũyũ nĩ wa gũkwo nake nĩ nyina. Ĩĩ. Wanyita? Mhm. Ndiũĩ kana gĩkũyũ-inĩ ciana icio nĩcio ciĩtagwo ithũmba. Anga nĩ ta kĩo. Kĩu. Ena kana. In fact mwana wa gĩkũyũ-inĩ arutagĩrwo mbũri. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Haya. Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ mathiĩ gũtarwo. Ĩĩ. Aciarĩra mũharatĩ-inĩ. Ĩĩ. Wa ng'ombe. Ĩtiguo? Ĩĩ. Koguo nĩ kuga ona mavaci matirĩ. Ĩĩ. Matirĩ na indo. Yes. Iria ciĩtagwo supply. Ĩĩ. Matirĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Haya. Nĩ hoka andũ. Na marehe indo we. Ĩĩ. Tondũ nĩ magĩũka na thahabu. Thahabu, ĩĩ. Ũbumba na manemane. Ĩĩ. Nĩ moka na indo icio. Na no indo njega. Ĩĩ. Nyina atarĩ mũhonu rĩ. Ũyũ mũraika wa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ngugaga atĩrĩrĩ. Okay. Ũkĩre. Ĩtiga gũkoma. Ĩĩ. Kana gaka ke in danger. Yes. Ĩĩ. Ona ũgũkĩũria Maria ũmũrie atĩrĩ, karĩ ka Roho Mũtheru kweli? Na tũrora nĩkĩ? Karĩ ka Roho Mũtheru kweli? Ka Roho Mũtheru gatingĩkĩgitĩrwo tũrĩ o gũkũ. Karakĩũra na nĩ ka Roho Mũtheru. Tũranie rĩu nako. Ũrĩa wagekĩrire hau thĩ tũragĩkarora tũrĩ o gũkũ. Ndagĩtarĩ gũkorwo haha na matimũ. Na pawaco. Rĩu ningĩ tũrerwo tũre. Ĩĩ. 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 Those are the intrigues. Yes. Nao mainũka rĩ, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Juthubu kĩroto-inĩ akĩmwĩra, ũkĩra woe gakenge gaka na nyina mũrĩre Misiri, mũgaikare kũu kinya hĩndĩ ĩrĩa ngakwĩra mũcoke. Nĩ ũndũ Herode nĩ aracaria gakenge gaka akoragithie. Nake agĩgĩũkĩra, akĩoya gakenge na nyina ũtukũ magĩthiĩ Misiri. Nĩ waigua nĩ njĩra ũtukũ? Ĩĩ. Magĩthiĩ Misiri. Magĩtũũra kuo nginya hĩndĩ ĩrĩa Herode akuire, nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩoigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii akĩhingio rĩrĩa oigire ũũ, nĩ ndetire mũrũ wakwa oime Misiri. Ĩĩ. Mugaga nĩ mũrĩte thĩna. Kwa Ngai gũtikoragwo thayũ mũthuri. Kwa Ngai nĩ kũrĩa shida. Ũkomĩrĩria ũkona Maya wega. nĩmo maũndũ marĩa maguo gũkuonia ũkristiano nĩ kuga atĩa. It is not a walk in the park. Yes. It is not a walk in the park. No menye after that ciana no cioragirwo. Wanyita, God did not intervene. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ngai kaingĩ na kaingĩ has never intervened thĩinĩ wa mbara ĩrĩa tugaga ya evil and good. Yes. Etagĩrĩra harĩa mũthenya wa matuĩro, because atũhete choice. When evil is manifesting, ĩmanifestaga through human beings. When good ĩra manifest, ĩmanifestaga through human beings. Na nĩkĩo tondũ nake Ngai nĩ aheanĩte free will, he does not intervene. Aca. Koguo na kĩrĩa kĩrĩa kĩega nĩ kwĩra ithe wa mwana na nyina, Inyuĩ umai. Kũrai. Tondũ mwaikara gũkũ mwana no kũragwo. No ekũragwo. Ĩĩ, na ndigwĩcia Ngai nĩ angĩagiririe oragwo. Aca. Angĩoragirwo acoke rĩu ningĩ aharĩrie another angle ya gũka rĩu, ya gũka rĩu. Tondũ gwakĩrĩ kũrathe. Kwarĩ ũkũrathe nĩ agaciarwo oke rĩu na another. So let me tell you, maũndũ maya nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, ona maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, na ti maũndũ mothe mandĩkĩtwo. Can you imagine kĩrĩa gĩathiaga thĩinĩ wa mũtwe wa mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo Juthubu? Na ũmenye Juthubu tiwe ithe wa mwana ũyũ. Na ũmenye Juthubu nĩ kwarĩrio arĩrio nake nĩ mũraika. Akĩrwo. Akĩrwo tiga kũmũte. Wĩra ũyũ nĩ witũ. Kamwako gaka nĩ gaitũ. Nĩwanyita? Akĩrwo na akĩhorera na agĩkira. Tondũ kuma mahinda macio marĩ ma tene, ũngĩanyitirwo wĩna ihu na arĩ betrothed, agwo kũhũrwo na mahiga, oragwo. No rĩu nĩ hakinya handũ gwatuĩka atĩrĩ, nĩ mwareherwo indo nĩ andũ maretwo ogĩ a njata. Nĩ moka. Wacoka the same same night werwo atĩrĩrĩ, whether, I don't know whether it is the same night, nĩ werwo atĩrĩrĩ, rĩu kũra. Ume gũkũ ũthiĩ nginya Misiri. Tondũ Herode nĩ aretha kĩ? Nĩ aretha mwana. Nĩgetha amũrage. Mũgũcokanĩra na nyina wa ngarĩ. Ũmũrie rĩu rĩ, we tondũ we nĩwe wa ũhoro, we nĩwe ũngĩhe ũma wa ũhoro biũ rĩ. Mũrie atĩrĩ, nĩ nĩ kũrĩ ma ghost? Majini. Nĩ kũrĩ ma ghost? Ndĩrona andũ acio matwarĩirie tarĩ a biũ we, kana nĩ ma aliens? No korwo matukũ ma rĩu rĩ, maũndũ makwa marigicĩirie ũhoro wa Jesu gũciarwo hau he Juthubu na Maria rĩ, no korwo nĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ. Kwanja nĩ kwamba kũhũra mbica ya evidence na mũraika. Tondũ ũkĩrĩ na thimũ. Selfie. Mbere ũthiĩte reke. Atwatiga waiga atĩ atĩ igũrũ rĩa iganeni, igũrũ rĩa iganeni. Reke tuoe ga selfie nĩ ũndũ wa mũthee. No ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkahũrwo na mũraika erutĩte mathagu ũguo. Iga mathagu wega we nawe. Rĩrĩa rĩraumĩra nja wa mbica. Rĩrauma nja wa mbica we. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũgigiana. Igoro ti smooth. Aca, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Angĩkorwo ũroria mũraika, ngamenya atĩa ũhoro ũyũ nĩ ũkahinga, agakũhinga kanua rĩ, ndũkanarie nginya mwana agaciarwo rĩ. Ũyũ nake nĩ mwana waciarĩrwo ũrerwo mũre rĩ, ume bũrũri-inĩ wa kwanyu ũthiĩ bũrũri wa ũgeni. Ũmenye Juthubu arĩ mwaki wa mbaũ. Nĩwanyita? Koguo ũmenye atiga wĩra atarĩkĩirie andũ. Nĩwanyita? Na tũmawĩra tũngĩ aroyaga. Nĩtiguo? Yes. Indo ataneanĩte na tũmathirĩ atarĩhĩtwo. Tondũ athire na ũtukũ. Na ndoĩ kana gũkinya kũrĩa erwo ningĩ ahũndũke. Ona to kũhũndũka. Ona ndoĩ akinya kũrĩa marĩrĩaga kĩ. Na gũkũ kwĩna andũ mena mbia cia kamamũrĩ tũgakũrehera rũciũ. Mamwĩrĩte na nĩtũrarĩha. Ũcoke ũnjĩre kĩo ndakwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio wa Jesu gũciarwo ndũkawoyage oro ũguo. Aca. Atĩ Jesu nĩ aciarirwo. Aca. No wega kuona the bigger picture. What was really happening. To Juthubu kumĩrĩrwo kwĩrwo atĩ nĩ mũkũgĩa mwana Aca. na Maria na Aca. mwana agaciarwo mwaratĩ-inĩ wa ng'ombe. Aca. Agacoka agoka akoya na agatecwo na agacoka Ona mũraika akoragwo. ndamerire atĩ agaciarirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, ndamerire. Okire akĩra Maria, we wĩ mũrathime ũrĩa aka othe. Na we unambeba. Igũrũ nĩ rĩiguithanĩirie. Kĩmũria ũndũ ũcio ũngĩhotekeka atĩ kĩmwĩra, "Ĩ, roho nĩ aragũcerera, Ĩ, roho nĩ aroka rĩu." Tũcoka ũnjĩre nĩ mũgĩkũyũ wa harĩa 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 karima mũtiume, especially ũrĩa mũrata witũ. Aumĩrĩirwo. Nĩwe aumĩrĩrwo heo ndeto ta icio, eragwo atĩ Maria rĩ nĩakuĩte, kana mũtumia wake nĩakuĩte, na nĩ roho mũtheru. Ai. Kĩrakaiga ĩhĩ. Atĩ ngũragia atĩ mwana ũcio arĩrĩ yake. Arĩrĩ yake. Nĩ- Wĩra ũyũ wakwa wa mbaũ nĩ na ndũnjiganĩte. Mangĩamba kũnjĩkĩra kanyamũ thĩinĩ wa akaunti nyambe njikare ngĩkona ke hau. Nĩ mekĩra indo mbere. Ĩĩ, Mekĩra indo mbere. Ĩĩ. Ningĩ mũmenye kwanja ũhoro wa gũkorwo mũtumia waku ena yuna na andũ no macoke mamenye ti rĩaku. Thoni icio ti njega. Ngiriai maithori. So what are you insinuating? No, what I'm insinuating it nĩ atĩrĩrĩ, delivery ĩyo tiga wa matinga mũrerwo nĩ ũcũwe ũngĩhotana nayo. Mũrerwo nĩ ũcũwe. But you see, na imwe nĩ nyonaga mwĩtuĩka entertained rĩrĩa mwaigua twekera twa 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 twa. Yeah, you You know. You get so entertained. Ti rũrĩmĩ. Rĩrĩa mwaigua twagambia twa twa rĩ, Nĩ rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ mũkaigua mwĩ entertained. Na ngeithi ici cianyu. Na ngeithi citũ. Ta rĩu ona ndiũĩ we mwĩ nake ona ndiũĩ mũngĩgeithania atĩa. No- Nĩ wanyua? Ka mũngĩgeithania atĩa nake? Ĩĩ, nĩ wanyua. Tondũ rĩu ũyũ ndũngĩkĩmwĩra atĩ wa kĩawa. Aca, aca, aca. Nake No rĩu ũyũ nĩ ũkũmwĩra tondũ nĩwona nake rĩu mĩaka-inĩ itũ nĩ mũnina nini rĩu. Nĩ ngũmwĩra ũhoro waku rĩu. Ĩĩ, ũhoro waku. Na ikorwo ciĩ ngeithi. Ĩĩ, kana ndĩmwĩre thia ngui. Harĩa thimũ-inĩ yaku hena mbia, thimũ-inĩ yaku he kĩndũ, harĩa thimũ-inĩ yaku he kanyamũ ke hau. Ũngĩyoera tigana na thia ngui. Thia ngui. Kũmwĩra wanyua kinĩ na rĩu no rĩu rĩ ũtu wa kinĩ wakwa kũguo rĩu. Ũkĩmwĩta ũguo. Ũyũ nĩ thia ngui. Thua ngui. Ũkiuge atĩa tũtigane na ũhoro ũcio. Tũgũkorwo tũkĩnyitana na wakiri kahinda gatarĩ. You always surprise me. Kau ũrahingĩrĩirie kũbanga ũyũ wothe tũtirakorwo twĩna mũthoni kau nĩ ka mambura. Christmas. Ka Christmas kau. Ah, thank you, asante. Ah, ĩndĩ na kũu nĩ njũĩ wanyua ngirĩ. Wanyua wana wanyua kinĩ. Na wanyua icio nĩ njũĩ. Rĩu icio rĩu ngũgeithia mũndũ baba nĩ ngũmũgeithia wanyua wa. Mũndũ wa kinĩ waku nĩ ngũkĩmũgeithia wanyua kinĩ. Rĩu ũyũ rĩ Rĩu ũyũ rĩu ici nĩ cia hau Icamara kana nĩ extended No Nyĩrĩ? Nyĩrĩ. Ĩ, Nĩ cia yothe? Nyĩrĩ, ĩĩ, nĩ cia Nyĩrĩ. Nginya Karatina? Ĩĩ, rĩu kũndũ ũtangĩcikora ũguo nĩ aendaraca na kũu gũthiĩ Na na kũu kũu no ndũngĩcikora. no ũciage. Ĩĩ, na kũu mũiga no ũcigaciage. No rĩu area ĩno ya haha hanyu? Ĩĩ, Mathĩra, Ũthaya, Tetũ na Mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu icio nĩ ngeithi ingĩgeithia nginya ũrĩa warĩ deputy president? Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, icio nĩ kũmũgeithia. Thia ngui. Thua ngui. Thia ngui. Icio Ti ngui, thua. Ũgũtũruta wega twĩna mũthoni ona tũtirekwĩra icio mũhithĩte tondũ icio nĩ kũhitha mũhithĩte. Witũ kĩndũ ĩtagwo ngeithi nĩ cionanagia some respect. So, true. True. That one I agree. Yes. Thigũkũ ĩno ya Kirithimathi wa kiri, rĩu twĩ nawe hapa kwa hapa wambe ũgeithie mũthikĩrĩria. Na nĩ njũĩ tondũ wĩ mũrutani mwega no nginya ũtwe kĩndũ gĩtagwo recap ya maũndũ marĩa kana the last lesson ĩrĩa twarĩ nayo itakwĩ kana hihi tũgũkĩũria mũthikĩrĩria kana nĩ anyitire, but I tend to think it is fair ũngĩtũcokia na thutha o hanini. Kanya gaku na ihinda rĩaku, wakiri. Thengiũ mũno man Saimo. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nĩ twoka mũthenya ũngĩ mwerũ kuma rĩrĩa twacemanĩtie haha mũthenya wa gatatũ wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte. Na man Saimo no confirm mũthikĩrĩria witũ nĩ akoretwo arĩ mũrutwo mwega. Mũthenya wa Friday nĩ ndarĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ na ndaiguire andũ nĩ marathikĩrĩria. Kĩndũ maranegena nĩ atĩ nĩ ndĩrateng'era mũno, ndĩrateng'eria syllabus mũno. Ĩhoreke tuge nĩ tweranire ũguo, tũkĩranwo na ithuĩ nĩ watũtindĩka na nĩkĩo twaiga tũgĩe na recap. Yes. Na ngĩkĩmera nĩ ngũkĩgeria gũthiĩ kahora. Very good. Nĩgetha andũ makĩnyite. Nĩguo. Tondũ nĩ ũhoro tũrenda andũ manyite na manyite wega. Nĩguo. Nĩgetha ũkĩmateithie kinya mũtũrĩre-inĩ. True, true. Mũthenya wa gatatũ nĩ twakire introduction na tũkĩambĩrĩria kumania na succession kana magai nĩ kĩ. Na tũgĩkiuga magai kana succession nĩ njĩra ĩmwe ya iria andũ megwatagĩra indo kumana na mũndũ ahurũkĩte. Koguo nĩ kuga nĩ gũcenjania kwa indo mũndũ arĩkia gũkua kana mwene indo arĩkia gũkua. Na nĩ twanyitire na kana tũkĩhutia maũndũ kadhaa wa kadhaa, na tũkiuga magai nĩ makoragwo mahutanĩtie maita maingĩ na ndeto cia kĩhiko na ndeto cia ciana. Nĩ tondũ nĩgetha tũkinyĩrĩrie ũgai no mũhaka maita maingĩ hakorwo na family. Na tondũ ũgai ũthiaga na njĩra kana na mũtaratara wa kĩbamĩrĩ. Na nĩ twakĩaririe na tũkiuga watho ũrĩa ũrahũthĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya wa magai nĩ watho wathondekirwo mweri ĩmwe kana wambĩrĩirie kũruta wĩra mweri ĩmwe mweri wa July 1981. Na kumagia hĩndĩ ĩyo watho ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩruta wĩra, na tũkiuga atĩ kũringana na mũthenya ũrĩa mũndũ ahurũkire nĩguo ũheanaga mwerekera wa nĩ watho ũrĩkũ ũkũruta wĩra. Na mũthikĩrĩria ngĩririkana no twaugire atĩ mũndũ ũrĩa wahurũkire kumania mweri ĩmwe wa mũgwanja 1981, mawatho marĩa mahũthĩkaga nĩ marĩa mahũthĩkaga hĩndĩ ĩyo. No kuma mweri ĩmwe wa July 1981 gũka ũguo kinyagia ũmũthĩ, watho ũrĩa ũraruta wĩra nĩ watho ũrĩa twĩtaga Law of Succession Act. Noguo nĩguo ũgavanaga kana ũheanaga mwerekero wa maũndũ marĩa mothe makonainie na ũgai. Na ũtambo nyitĩre hau tondũ he mũndũ wanjũririe a very interesting question later the following day. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, waigire nĩ kũrĩ mawatho kana macira marĩa marĩ kuo mbere ya mweri ĩmwe July 1981. That's true. Macira marĩa marĩ magoti-inĩ mahũthagĩra mawatho marĩa mahũthĩkaga mbere ĩyo. Ũguo nĩguo waigire. Ũgĩcoka ũkiuga maya mangĩ mothe ma kuma July ĩmwe gũka na gũkũ mahũthagĩra rĩu watho ũcio wa rĩu rĩu. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, koguo no gũkorwo kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo twĩna macira me magoti-inĩ even as you are speaking ma mbere ya July ĩmwe 1981? Mansaimo, ndĩna bairo ĩmwe ya 1981, although ĩyo nĩ after watho ũyũ mwerũ ũkĩte kũruta wĩra. No kĩrĩa gwĩkaga bairo kana macira ma succession, tugaga bairo icio itihingagwo. Nĩ tondũ nĩ kumagĩra maũndũ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Koguo ahota gũkora cira wambĩrĩirie mĩaka 30 mĩthiru kana mĩaka 40 mĩthiru, na cira ũcio no ũrathiĩ na mbere. Ũgũkora cira ta ũcio mũndũ akuĩte 1970, maybe cira ũkĩbairwo maybe late 80s, cira ũcio no ũrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa ngucanio iria ikoragwo ho. Na nĩ twagwetire tũkiuga macira ma magai kana maũndũ ma magai nĩ maũndũ makoragwo mena emotions nyingĩ. Na koguo hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ũranyita kana hĩndĩ ĩrĩa ũrandiru na maũndũ mena emotions, nĩ megucagia maita maingĩ, nĩ tondũ andũ no magũkĩheo kanya ga gũgĩcokanĩrĩria nĩgetha mahote gũcokanĩrĩria meciria. Koguo nĩ possible kinya thaa ici gũkora cira ũrarugũrio kana ũra cira either no ũkorwo nĩ wathirĩte, no gũkiumĩra ũndũ ũngĩ ũgĩtũma bairo ĩyo ĩhingũrwo rĩngĩ na ĩthiĩ na mbere. Nĩ No gũkorwo kwĩna application ĩrekwo kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ na mararamici fulani, na koguo bairo ĩyo ĩkoragwo ĩ open ya mũndũ o wothe no athiĩ aingĩre na ahoe igoti. Ĩĩ. So rĩu maũndũ macio nĩ twahutire na tũkiuga nĩ gũkĩrĩ mawatho macio ma gatene na nĩ kũrĩ mawatho marĩa mararuta wĩra thaa ici, na tũkĩgweta tũkiuga gatiba ya Kenya kuma yoka 2010 nĩ kũrĩ maũndũ yacenjirie kana ĩkĩgarũra na mĩkĩre ya maũndũ mbere ya 2010, thaa ici nĩ macenjetie. Na tũkĩhuta tũkiuga ndeto cia movable na immovable property, na tũkĩarĩrĩria na njĩra ndiku, na tũkiuga hĩndĩ ĩrĩa ũrandirwo na indo iria movable, watho ũrĩa ũrutaga wĩra nĩ wa kũrĩa indo icio irĩ. Na tukiuga indo ciothe immovable, watho ũrĩa ũrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa mũkenya akua nĩ watho wa bũrũri wa Kenya. No twahotire tukĩgweta tukiuga ndeto cia watho wa magai na ndeto cia custom. Kana ũndũire wa andũ kana ũndũire witũ. Na harĩ ũndũ ingĩenda kũgweta, ndĩraririkanirio nĩ mũndũ ndauma haha last week. Ndeto cia kĩrumi. Ndoririo kana kĩrumi nĩ njĩra ĩmwe ya custom kana mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya thĩinĩ wa tribe itũ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, especially ta mahinda maya ma mambura, nĩ kũrĩ mũndũ ũkũinũka gĩcagi na nĩ kũrĩ mũndũ ũtakũinũka gĩcagi. Kũrĩ mũndũ ũtakũinũka gĩcagi tondũ nĩ atigire ahũra aciari hĩndĩ ĩrĩa ainũkĩte mambura macio mangĩ, na koguo akĩrwo ndũkanarange gũkũ na ndũkanangae na kana maũndũ ta macio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũinũka na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragĩkĩka mĩkũngũĩre-inĩ ya maũndũ, agĩthiĩ akĩnyite gacuba na hau, akĩnyue kanyamũ, ariganĩrwo maranyua na ithe, oke akĩhũra ithe, ithe nake akĩmwĩra, nawe kumania ũmũthĩ gũtirĩ kanyamũ kagĩa gũkũ Very true. na ndũgoka gũkũ. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, ndirĩ mũtaaramu wa ndeto cia irumi na maũndũ macio, no watho ndũrongoragĩria maũndũ ma irumi. Ndũngĩthiĩ igoti-inĩ uge atĩ mwene indo nĩ atigire kĩrumi akiuga mũndũ fulani ndakanagae kana nĩ augire mũgũnda ũyũ ndũkanagaywo. Harĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Wasubu rwĩtagwo Ciugo. Tĩ kwĩ mũthuri wa Kiambu atigire auga ciugo tĩ mũgũnda ũyũ ndũkanekwo ũndũ ũngĩ tiga kũhandwo kahũa, na kahũa nĩ komire no mũgũnda ũrĩ o hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo. No ndeto cia irumi ti ndeto ikoragwo ciĩkĩrĩtwo kĩwatho-inĩ. Thĩinĩ wa hierarchy kana mĩbangĩre ya mawatho, nĩ kũrĩ ũrĩa mawatho makoragwo mabangĩtwo. Number one harĩ igũrũ ĩkoragwo ĩ gatiba ya Kenya. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie mawatho mothe. Thĩ wa gatiba ya Kenya nĩ kũrĩ mawatho maya mangĩ twĩtaga acts of parliament kana mawatho marĩa mathondekagwo nĩ mbunge. Na thutha wamo nĩ kũrĩ mawatho marĩa mangĩ mathondekagwo nĩ ta ministry metagwo subsidiary legislation. Macio nĩ mawatho marĩa kũringana na sector ĩrĩa andũ marĩ, mũndũ magathiĩ makarora nĩ mawatho kana nĩ rules irĩkũ tũrabatara cia kũrora maũndũ fulani. Then rungu rwa rũu nĩ harĩ mawatho mangĩ maumanaga na magoti, decisions iria irathondekwo igoti-inĩ nĩ cituĩkaga watho na ikarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa kũrora macira marĩa mangĩ magũka mahanaine na maũndũ macio. Na thĩinĩ wa list-inĩ ĩyo no harĩ mawatho ma customary kana ũndũire wa andũ. No condition ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ atĩ watho wa ũndũire nĩgetha ũhũthĩke no mũhaka ũkorwo ũtagũthiĩ mũgarũ na kĩhoto na ũtagũthiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa metĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa morals, na makorwo matirathiĩ mũgarũ na gatiba ya Kenya. Na ndigwĩciria ndeto cia kĩrumi, gũtirĩ kĩrumi kĩega. Ndũngĩra atĩ kĩrumi nĩ gĩa kũrathima mũndũ. Nĩguo, kĩrumi nĩ ndakũruma nĩgetha ũgacĩre. Kĩrumi gĩkoragwo gĩ gĩa gũtunya mũndũ kĩndũ kana gĩa gũtunya mũndũ rights fulani. Na koguo ndigwĩciria thĩinĩ wa mawatho kana muonere wa mawatho ma bũrũri ma Kenya, kĩrumi gĩtingĩrorwo ta njĩra ĩmwe ya consideration hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo magai. Koguo andũ nĩ metigagĩra makauga nĩ tũgwĩka ũndũ fulani nĩ tondũ mwene indo nĩ atigire auga, no ti tondũ nĩguo watho ugĩte. Watho ugĩte andũ othe nĩ maiganaine na indo ikĩgaywo nĩ kũrĩ mawatho marĩa marutaga wĩra kũringana na nĩ mũgaĩre wa mũthemba ũrĩkũ. Koguo hau nĩ ngwendaga gũtheria ũguo na ngiuge ndeto cia kĩrumi na andũ makĩmenyerere, mũndũ ndagathiĩ kũhũra ithe, ndagathiĩ kũhũra nyina. Ona waga gũtunywo ngai nĩ harĩ na kĩrumi gĩa kuma kwĩ Ngai. Koguo na tũkĩaria ndeto cia na harĩa twatigĩrĩire, twakinyĩrĩire ũhoro wa maũndũ matatũ twendaga kũ discuss. Na tũkiuga magai nĩ mokaga kana mũndũ nĩ agayagwo rĩmwe arĩ muoyo. Na hĩndĩ ĩyo tũkiuga mũndũ agaya indo ciake arĩ muoyo, indo icio mawatho ma succession kana mawatho mogai matirutaga wĩra. Mawatho maya mogai marutaga wĩra mũndũ akua. No nĩ kũrĩ mahinda mangĩ mũndũ nĩ akua no indo iria atiga itigũthiĩ mũtaratara-inĩ wa mawatho mogai. Na macio nĩmo maũndũ marĩa twatigĩrĩire tũkiuga maũndũ matatũ twagĩrĩirwo nĩ kũ discuss kana twagĩrĩirwo nĩ kũrorereria nĩgetha tuone nĩ njĩra irĩkũ ici ithatũ mũndũ angĩgĩra kĩndũ kuma kũrĩ mũndũ mũkuũ atagũthiĩra njĩra ĩno ya succession. Haya, tũkwamba kuoha mbũri itũ hau nĩgetha tũgĩcokereria rĩu tũkũhana rĩu ta andũ maingĩra rĩu kĩrathi kĩerũ nĩgetha na nĩ thank you very much nĩ ũndũ wa recap ĩyo. It is exhaustive na tuge ona niĩ nĩ yangenia. Na nĩ njũĩ nĩ athiĩ na mbere ndutĩte rwembea kana mbu matũ-inĩ na mũtwe-inĩ wakwa, tondũ ona ni tũũndũ tũmwe augĩte ndikũririkana, no ndatũririkana rĩu. Ũhoro wa immovable, movable and all that. Asante sana. Karibu. Akiuga nawe ũhoro wa irumi, tondũ wacemania na wakĩrere mwĩyundo mũciraga na kũu. Atĩ angĩkorwo nĩ kĩrumi, ũcio nĩ mũgambo mũgwete. Sio mũgambo mũgwete. Asante, thank you na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Hũmũka. Ũmũthĩ twĩna wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ, na nĩwe ũrathiĩ na mbere tũthathaũrĩire maũndũ matiganĩte. But in the meantime, ngũririkanie ũhoro wa kana ndeto ĩno njega harĩa thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara kũhihinya *496#, au nĩ ũracagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ ciĩ hau, ũracagũra ĩmwe yacio, na wĩ mweke-inĩ wa ũhotani. Ririkana, ndagĩka ĩrĩa wacagũra box ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩguo draw yaku yakinyanĩra na ũkamenya kana nĩ wahotana kana gwaikara atĩa. Na wagĩkinya harĩa ha amount, ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000. Ririkana gwĩka ũguo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Deacon College, Deacon College, Deacon College. College ihoketwo mũno kothi-inĩ cia hospitality na beauty. Arĩa marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũhotani harĩ kothi cia mĩkawa na ũthaka, gatano gaka ka mweri 20 nĩ maragwĩtĩra graduation nene kũrĩa Dubery Stadium. Arutwo makĩria ma 1000 nĩ makaigĩrĩrwo thũmbĩ thutha wa wĩra mũritũ na ũhotani. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Dr. Kimani E Maina kuma Jomo Kenyatta University. Nĩ gatano gaka ka mweri 20, Dubery Stadium. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. These days hakuna kuforce. If it works, it works. Na kulingana na gari yangu, Shell Fuel Save works better than all the rest. Ina clean engine, unapata extra savings na pia extra protection. Your engine will tell you the difference. Chagua Shell Fuel Save to get extra kilometers out of your drive. Ngeithi icio ciakwa nĩ ciambe kũrehe contestation. They are being contested. The explanation does not hold any water, koguo nĩ irabatara gũcimbacimbĩrwo makĩria. Ndũngeithi. Ĩĩ, ndirangũra wakwa nyona nĩ no wakwa nyũ wa harĩa DCI rĩ, auga kata nĩ arabatara tũcemanie. Ũ. Ĩ ndirangũ. Ndũĩ no korwo akiumire gĩcagi tene rĩu. Ona kana gũthuthuria thuthurĩtie, ndĩramenya tho amĩta cwagui. Being contested. Haya, sawa sawa. Safaricom no marathiĩ na mbere na kũrehe gĩkeno kũrĩ customers ihinda rĩrĩ tũkwĩrĩirie mambura ma Kirithimathi. Nĩ maracera mataũni-inĩ na matũũra-inĩ magĩsambaza furaha mwanya mwanya na kwa andũ a Kenya. Wĩyumĩrie taũni ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, nĩgetha wamũkĩre iheo mwaki mwaki, na iheo mama cia kuma kũrĩa gwa Safaricom. Oho, nĩgetha ũkenere makĩria, nĩ marakũhe offers harĩ thimũ cia mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa Safaricom shop, offers cia minutes oro ũndũ ũmwe na bundles, ndagĩka 5 na ciringi 50 kana ndagĩka 50 na ciringi 50. Hũra *444*15# na ciringi 20 tu, ũgakenera 2 GB harĩ mathaa 2 kana 1 GB harĩ ithaa 1. Ũkahũra *544# na ciringi 20, ũgasambaza furaha na ndagĩka 100 harĩ mathaa 3. We mũikari wa Kĩrũgũya na matũra marĩa marigicĩirie, Friday ĩno ya tarĩki 20, Safaricom sambaza furaha manyitanĩre na Kameme FM. Tũgakorwo tũgĩkũrehera road show mwaki mwaki, tũgũcambazĩra furaha. Tũkambĩrĩria road show ĩno harĩa Makutano, tũthiĩ ũguo Ngurubani, Mwea, Kagio, na gũkũ nĩkuo tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra na Baby Top oro ũndũ ũmwe na Chef Gathemba. Tũcoke tũthiĩ ũguo Kutus, Kĩrũgũya, na ũgakorwo ũgĩcanjamũrwo nĩ Samido Live. Nĩ ũkeyumĩria ũkenerere amemerekia megatũ a Kameme kau ka mũingĩ, Chef Gathemba, Baby Top mzima mzima, na tusambaze furaha thigũkũ ĩno. Rekei tusambaze furaha mambura-inĩ maya ma Christmas. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Hosea Kariuki kuma kanitha-inĩ wa Happy Church mwena wa Ruiru, The Dream Center. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Mathayo 2 mũhari wa 10, nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Na rĩrĩ, matonya nyũmba, makĩona kana na nyina Mariamu, magĩturia ndu magĩgathathaya. Thĩinĩ wa Krismasi ĩno, no ũtue matua ma gũthathaiya Jesu. Ma gũthathaiya na kũmũgoca. No gũkorwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire ihinda rĩrĩa rĩothe rĩhetũkĩte, ndũgĩte na kamweke kana kanya ga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya mũtũrĩre. No woe ihinda rĩrĩ we na bamĩrĩ yaku, we na andũ anyu, we na andũ arĩa wĩtanĩtio nao, mũgĩe na ihinda rĩa gũcokanĩrĩra nĩgetha mũmũthathaiye. Andũ aya marĩ ogĩ a njata matigire maũndũ mao marĩa mekaga, magĩtiga ndũru ciao, magĩthiĩ. Maandĩko marauga matonya harĩa kana karĩ, makona, magĩturia ndu, magĩgathathaiya. Rekei tũthathaiye mũhonokia, rekei tũthathaiye Jesu thĩinĩ wa Krismasi ĩno, na maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Ngai witũ akũrathime ona ũgĩtua matua ma gũthathaiya, gũturia ndu ciaku, ũgĩe na Krismasi njega na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Asante sana, na ngĩkũririkanie mahinda ta maya tũrambia gũkũngũĩra thigũkũ, ũkĩnyihia hwaĩ ona kana ũikaire na arata aku, no wega kũnyuanĩra mũcuba wa Tusker Lager. Tusker Lager nĩ ũkora atĩ nĩ njohi ĩ mũcamo mwega mũno mũno, na nĩ njohi ĩgũgũcanjamũra, na nĩ njohi ĩgũtũma ũkene, na ningĩ nĩ ĩgũtũma toast ciothe we na arata aku ikorwo ci memorable, na koguo nĩ cia kĩririkano. Beer Fest ĩno, Tusker Lager, nĩyo tũrakũngũĩra nayo. Nĩ ũndũ wa vibes njega na sherehe, ndũgacarie kũndũ kũngĩ. Tusker Lager nĩyo form. Wĩnyitĩre cuba yaku ya Tusker Lager na arata aku thutha wa wĩra kana weekend, na mũkenerere Tusker mwĩ hamwe. No ningĩ ririkana, njohi ndĩkendire mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nyua njohi no bacĩrĩ, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Simply the best. Wishing everyone a happy holiday. Haya, tũcokererie wakiri witũ nĩgetha ũtũnengererie maũndũ maya matatũ, twĩciĩre thĩinĩ wamo, tũmenye maũndũ maya matatũ marĩa mangĩkũnengera ũgai nĩmo marĩkũ. Thank you, Mansaimo. Ta ũrĩa ngugĩte kana ta ũrĩa twarĩtie kinya last week, thĩinĩ wa ũgai nĩ kĩndũ gĩkiuma kũrĩ mũndũ ũhurũkĩte kana mũndũ ũkuĩte, mwene indo akahurũka, na koguo indo cigatiga kũhũthĩka kũrĩ we, na koguo indo icio ciumaga moko-inĩ make igathiĩ kũrĩ moko ma mũndũ ũngĩ. Na nĩgetha indo icio ciume moko-inĩ make ithiĩ moko-inĩ ma andũ arĩa makĩrĩ muoyo, nĩyo njĩra ĩyo tugaga ya succession. Ĩyo nĩyo njĩra ya ũgai. Kũrĩ maita mangĩ ũkoraga mũndũ nĩ ahurũka ena kĩndũ gĩake, no kĩndũ kĩu gĩtigũtwarwo thĩinĩ wa process kana thĩinĩ wa procedure ya succession mawatho-inĩ. Thĩinĩ koguo nĩ kuga kĩndũ kĩu ũgai-inĩ wakĩo kana ũrĩa gĩkũgaywo, gĩtikũgaywo na njĩra ya succession, ona angĩkorwo mwene nĩ akuĩte. Na njĩra ĩmwe, na nĩ ndamĩgwetete last week, tũkiuga nĩ kĩndũ gĩtagwo survivorship. Survivorship nĩ kuma kũrĩ kiugo gũ survive. Harĩ mũndũ ũhurũkĩte, no harĩ ũngĩ ũrĩ muoyo. Harĩ mũndũ ũra survive, njuge na njuge ũguo. True. Na ngiuga thĩinĩ wa survivorship nĩ harĩ indo igĩrĩ ikoragwo thĩinĩ wacio, na kĩndũ kĩa mbere tũkiuga nĩ joint tenancy, na ĩyo ĩngĩ tũkiuga ĩtagwo tenancy in common. Reke twambĩrĩrie na joint tenancy. Joint tenancy, na heane na ngerekano, harĩ na anake erĩ, tuge hena Mwangi na Kamau. Mwangi na Kamau makandĩkwo mũgũnda. Mũgũnda ũyũ taito ĩkauma ĩrĩ ĩmwe, yandĩkĩtwo harĩa mwene mũgũnda nĩ Kamau na Mwangi. Nĩguo taito yandĩkĩtwo. No thĩinĩ wa mũikarĩre wa Kamau na Mwangi, tuge rĩngĩ nĩ ta apartment, rĩngĩ nĩ kanyũmba menako ga icerero gakĩrĩ Mombatha. Mombatha, yes. Na koguo mathiaga kũu holiday. Nyũmba ĩyo nĩ yao erĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga rumu ĩno nĩ yakwa, gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa, nĩ yao othe. We wakorwo ĩ available, ũgathiĩ ũkahũthĩra nyũmba. Niĩ ndakorwo ndĩ available, ũguo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa property kana indo ciandĩkwo jointly na gĩthemba kĩu, then Kamau angĩkua kana Mwangi akue, mũndũ ũrĩa ũgũtigwo muoyo, Kĩndũ kĩu gĩũkaga gĩgatransferwo kũrĩ we. Koguo nĩ kuga either angĩkorwo nĩ Mwangi wakua, Kamau nĩwe watigwo muoyo. Andũ bamĩrĩ ya Kamau, either mũtimia na ciana ciake, matigũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga mauge tũrenda indo, tũrenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Kamau na Mwangi. Watho ugĩte hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩandĩkĩtwo na njĩra ĩyo, kĩndũ kĩu gĩthiaga kana interest ĩrĩa ĩkuoetwo nĩ ũyũ wakua, immediately rĩakua ĩtransferaga automatically, ĩgoka ĩkaingĩra thĩinĩ wa ũrĩa ũrĩ muoyo. Koguo kumania na hĩndĩ ĩyo kĩndũ gĩkĩ gĩgatuĩka nĩ kĩa Kamau ũyũ ũrĩ muoyo. Na koguo ĩyo nĩyo njĩra tugaga ya survivorship, atĩ kĩndũ gĩkĩ mũndũ ũmwe akua gĩgathiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wa survive. Na koguo njĩra cia succession kana mawatho ma succession hĩndĩ ĩyo matikaruta wĩra. Meaning tuge okorwo nĩ Kamau akehera, nĩ kuga atĩ family ya Kamau nĩ yorĩrwo automatically. Family ya Kamau nĩ yorĩrwo, no nĩ tũkũrora tuone nĩ conditions irĩkũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ho nĩgetha gũtuĩke ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo. Ĩkũrũmĩrĩrwo. Na koguo take an example. Kamau na Mwangi. Kamau ena family yake na ena ciana ciake. Mwangi nake ena family yake na ciana ciake. Na Kamau na Mwangi to mũgũnda ũyũ marĩ naguo, marĩ na tũindo tũngĩ. Na koguo family ya Kamau, tondũ nĩ akua, magakĩrana rĩu indo cia mũndũ mũkuo rĩ, rĩu hatikĩrĩ bata wa gũgĩkĩigwo ĩ, nĩ ikĩgayanio. Nĩ igayanio. Magakiuga nĩ tũthiĩ igoti-inĩ tũgakĩgaĩrwo indo ici cia Kamau. Mathiĩ igoti-inĩ makandĩka karisti ka indo iria ciothe ciarĩ na rĩtwa rĩa Kamau. Na thĩinĩ wa list ĩyo makongerera property ĩno kana mũgũnda ũyũ kana kĩndũ gĩkĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ rĩa Kamau na Mwangi, nĩ tondũ kũringana nao Kamau arĩ na gĩcunjĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Na Kamau nĩ arĩ, angĩkorwo nĩ kemwe ya mũgũnda, nĩ marauga then nuthu ĩka nĩ ya Kamau. Nĩ ya Kamau. No mathiĩ igoti-inĩ na maya ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũrehaga thĩna mũno thĩinĩ wa macira maya ma ũgai, nĩ tondũ ũrakora mũndũ, tondũ mũndũ nĩ andĩkĩtwo taito-inĩ, then automatically ũgeciria kĩndũ kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaywo andũ arĩa matigara Matigwo. muoyo. No maita maingĩ thĩinĩ wa survivorship ũguo tiguo gũthiaga. Ũkoraga kĩndũ kĩu watho ugĩte kĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩ muoyo, na ũcio nĩguo watho. Nĩ harĩ gĩtũmi kĩaheanirwo nĩgetha watho ũyũ tuo ũguo? Kĩrĩa gĩkĩte thĩinĩ wa survivorship, actually survivorship nĩ principle yaumire Roma. It's from Roman. Nĩ kĩ-Roman ĩtagwo jus ascredi. So nĩ principle yambĩrĩirie na mĩtugo ya Ũroma, na ta ũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkoragwo na mũtugo wa kuoya mawatho ma kuma nja ingĩ, tũkamarehe tũkamarutithia wĩra Kenya. Watho ũyũ waumanire na mawatho ma Aroma. Nĩ makĩrĩ na mĩtugo yao na ũrĩa mekaga maũndũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũrutaga wĩra mũno thĩinĩ wa couples kana spouses, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa spouses mandĩkwo thĩinĩ wa indo ciao iria menacio, ona ngwĩciria andũ makĩhĩtithio meragwo kuma ũmũthĩ nĩ mwatiga gũtuĩka Njeri na Kamau na mwatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Kinyagia gĩkanitha mũgatiga gũtuĩka andũ erĩ, mũgatuĩka mũndũ ũmwe. Na ngwĩciria watho wa Aroma ũguo nĩyo njĩra ĩrĩa yarorire, ĩkĩona hĩndĩ ĩrĩa andũ moka manyitana na njĩra ĩno nĩ ta kĩhiko maingĩra, mwauga nĩ tũkwenda mũgũnda ũyũ kana kĩndũ gĩkĩ kĩandĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa ritũ, nĩ ngwatanĩro twĩ nayo, na ngwatanĩro ĩno twaingĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩtũgayũkania. Na koguo watho ũkauga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mahanĩka, then muoroto tiga kwandĩkirwo ũndũ ũngĩ kana tiga kuonanirio ũira ũngĩ wa kuonania ĩyo tiyo yarĩ intention. Ũguo nĩguo watho wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Koguo mũthuri ehera, indo icio cithiaga automatically kũrĩ mũtimia. Kũrĩ mũtumia. Mũtumia angĩehera, indo icio ithiaga automatically kũrĩ mũthuri. Na nĩ ndagwetete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga hĩndĩ ĩrĩa gwakinya kahinda ta kau, Kĩrĩa mũndũ abatarĩkaga, ũbatarĩkaga kuoya death certificate, ũgathiĩ nayo kwa mĩgũnda, ũkauga mũndũ ũyũ twandĩkĩtwo nake haha nĩ arahurũkire, na koguo death certificate ĩyo ĩkarĩnjĩstwo thĩinĩ wa records cia mĩgũnda, na rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ũkuĩte rĩgakanjwo, na title ĩgatigwo ĩrĩ rĩtwa rĩaku. Koguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ũrahurũkire, bamĩrĩ yake ndĩngĩũka gwĩtia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. No tũtanakinya hau rĩ, nĩ twaugĩte no mũhaka hakorwo harĩ na maũiguithanio mana marĩa maroragwo nĩgetha gũtuĩke mũgũnda ũyũ ũkũgaywo na njĩra ĩyo ĩ, kana mũgũnda ũyũ ũgũthiĩ succession. Na maũndũ maya nĩmo ngwenda tũgwete, maũiguithanio maya matatũ metagwo four unities of joint tenancy. Na ũiguithanio wa mbere nĩ wa kĩndũ twĩtaga unity of possession. Unity of possession yugaga atĩ andũ aya erĩ nĩmo mena mũgũnda ũyũ. For example, mũgũnda ũyũ mawĩnyitĩire marĩ erĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga mũgũnda ũyũ nĩ wakwa ũkĩeheragia ũcio ũngĩ. Mũgũnda ũcio kũngĩũrio mwene nũ, mangiuga mũgũnda ũyũ nĩ witũ. Koguo harĩ na unit ĩtangĩ separatwo. Mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo Kamau na Mwangi, na koguo Kamau na Mwangi, gũtirĩ, Kamau ndarĩ na rights nyingĩ gũkĩra ũyũ ũngĩ, gũkĩra Mwangi. Gũkĩra Mwangi. Koguo no mũhaka hakorwo harĩ na ũiguithanio ũcio kana ũnyitanĩro ũcio wa kĩndũ kĩu, unity of possession, atĩ we possess it together. Nobody possess it aside from the other. Ũguo nĩguo unit ya mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩandĩkĩtwo kana title, tũhũthĩre example ya title, hĩndĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo jointly, before kũdecidĩtwo kana ĩgũthiĩ na njĩra ĩyo ya gũtransfer direct kana ĩgũthiĩ succession, kĩũria kĩa mbere nĩ hena unit ya possession. Angĩkorwo hena unit ya possession rĩ, then ũgekĩra tick, ũgathiĩ next. Next ĩtagwo unity of interest. Interest nĩ kuga ũrĩa tu tũrĩ na kĩndũ gĩkĩ kana ũrĩa tũnyitĩte kĩndũ gĩkĩ kana ownership ya kĩndũ gĩkĩ. Kamau na Mwangi, extent ĩrĩa maũnĩte, ndageria gwetha kiugo gĩa Gĩkũyũ. Tondũ ithuĩ twetereire ũtarĩrie nĩgetha tũrore kana nĩtũgũgĩona. Extent ya ũrĩa maũnĩte kĩndũ gĩkĩ na duration ĩrĩa maũnĩte kĩndũ gĩkĩ is the same. Koguo angĩkorwo mũgũnda ũyũ makoretwo marĩnjĩstĩtwo mĩaka 20, Kamau aũnĩte mũgũnda ũyũ mĩaka 20, na Mwangi nake aũnĩte mũgũnda ũyũ mĩaka 20, koguo harĩ na unity of interest. Gũtirĩ mũndũ ũrauga mũgũnda ũyũ nĩ wakwa mĩaka 10 na nĩ waku mĩaka 10. No mũhaka hakorwo hena unity ĩyo ya interest, atĩ tũra kĩndũ gĩkĩ nĩ gitũ gwa kahinda gaka, na ũrĩa tũũnĩte kĩndũ gĩkĩ, haki citũ thĩinĩ wa indo ici cikinyĩte handũ fulani, na gũtirĩ mũndũ wĩna haki nini kũrĩ ũrĩa ũngĩ, ithuothe twĩna interest the same. The same. Koguo no mũhaka hakorwo na that unity, gũtirĩ mũndũ ũratengwo. Then angĩkorwo kĩndũ kĩu kĩho, ũgekĩra tiki, ũgathiĩ unit number 2, ũkeyũria Number atĩrĩrĩ, three. Unit number 3. Unit number 3 ĩtagwo unit of title. Unit of title ũroraga nĩ document ĩrĩkũ ĩrauga kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩanyu, nĩ logbook ĩ kana nĩ title deed. Mũkarora title deed ĩyo. Title deed ĩyo ĩrĩnjĩstĩtwo atĩa, kana kĩndũ kĩu kĩandĩkĩtwo nũ mwene. No mũhaka ũrore wone hena Mwangi harĩa igũrũ na Kamau, marĩtwa mao mandĩkĩtwo merĩ harĩa. Koguo document ĩrĩa marahũthĩra kuga indo nĩ ciao nĩ title deed ĩmwe ĩyo. Again, example ĩrĩa ngũheanĩte ya kĩhiko, andũ meka ũhiki, certificate ya marriage maheagwo ĩno. Nĩmwe. Gũtiheagwo certificate ya mũthuri wĩrwo ĩno nĩ ya Aca. mũthee, na gũtirĩ ya mũtimia. Nĩ ĩmwe. Ĩnengeragwo erĩ makanyitithanio ũguo, makerwo rĩu rĩ gĩkĩige harĩa mũrĩkĩigaga. Nĩ tondũ nĩ magĩa na unity of title. Kuma hĩndĩ ĩyo matirĩtagwo Kamau na Mũthoni, marĩtagwo Mr and Mrs. True. Unity of title. Unity of title. Koguo title ĩkarorwo ĩkonekana yandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ rĩao. Angĩkorwo title yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe, there is no unity of title. Title, yeah. Ona angĩkorwo andũ acio marauga kĩndũ kĩu nĩ kĩao erĩ, nĩ haga that unity. Then unity number 4 ĩtagwo unity of time, kana ũiguithanio wa mahinda. Naguo ĩno nĩ kuga toguo ngugĩte atĩ mũgũnda ũyũ ndũrĩ na limit. Tũra nĩ witũ ithuerĩ so long as twĩ muoyo. Koguo Kamau ndangĩũka ere Mwangi Ehera. atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũikarĩte mũno mĩaka 40, rĩu hurũka thiĩ ritaya. Na Mwangi ndangĩũka ere Kamau ũguo. Koguo mũgũnda ũyũ so long as marĩ muoyo, mũgũnda ũyũ magũkorwo kana ũgũkorwo ũrĩ wao kinyagia hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao akahurũka. Tondũ ũmwe ahurũka rĩu nĩrĩo tũthiaga survivorship. Rĩu kĩndũ kĩu gĩgathiĩ direct kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ muoyo. Thank you. Thank you. Ona tũkwamba kũnyitĩra hau. Ndiramenya kana Muthoni na Kata nĩ maranyita ndeto icio. Hena unity of possession. Unity of title. Unity of interest. Kĩu kĩngĩ waigua nĩ kĩrĩkũ? Haya, tũgĩcoka. Magũcokete kĩrathi. Tũgĩcoka. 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 Tuko chonjo. Asante sana, thank you. Na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩcuki nĩwe twĩ nake. No nyambe ngĩkũririkania atĩ mahinda maya ona mũno mahinda marĩa tũkiugaga nĩ mahinda ma sherehe, na mahinda watuĩka atĩ nĩwagĩikara we na arata aku, rĩrĩa mũrakĩnyihia hwaĩ ona kana hĩndĩ ĩrĩa mwĩ hamwe mũgĩkena na gũcanjamũka, njohi ĩrĩa njega ya wĩra ũyũ kana ya gũkũngũĩra na gũcerekea mahinda maya, nĩ njohi ya Tusker Lager. Tusker Lager nĩ ũkora atĩ njohi ĩno ĩcamaga wega, nĩ njohi ya gũgũcanjamũra, na ĩgatũma toast ciothe ikorwo ciĩ memorable cia kũririkanwo, na Beer Fest ĩno, tũramĩkũngũĩra na Tusker Lager. Nĩ ũndũ wa vibes njega na sherehe, ndũgacarie kũndũ kũngĩ. Tusker Lager nĩyo form. Wĩnyitĩre cuba yaku ya Tusker Lager na arata aku thutha wa wĩra kana weekend, na mũkenerere Tusker hamwe. No ririkana njohi ndĩkendire mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nyua njohi no bacĩrĩ, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Nyina wa Gacomba, niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box? Ĩ, nĩ tondũ kaĩreke ngwĩre, ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Na Decan College of Beauty and Hospitality nao marakũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhotanĩra na gũtambũrĩkana harĩ gũtwarithia kothi cia Beauty and Hospitality. Na rĩu ndeto njega nĩ atĩ magĩkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ĩrĩa marakĩta Decan College at 10, arutwo arĩa mekwĩyandĩkithia thĩinĩ wa January intake maraheo 50% discount na magathomithio computer hatarĩ marĩhi na makegwatĩra certificate. Macerere campuses iria kana campus ĩrĩa hakuhĩ nawe, ta kũrĩa Kiambu, Juja, Githurai, Kawangware, Nyeri, Ruiru, na Naikuru, na nĩgetha ũtuĩke wa kwĩyandĩkithia kana no ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Narĩo Friday ĩno ya tarĩki 20 mweri ũyũ tũkĩrĩ, Deakin College nĩ magakorwo na graduation kũrĩa Dubery Stadium kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ, kũrĩa tũkarahũka na Gatonye wa Mbũgũ na Mũthee Kĩengei. Nĩ thaa 2:49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku ũthii-inĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme kayo kamoige. Sawa sawa, na nigetha tugicokererie kuri wakiri, nyambe ngikuririkania ihinda riri ria gukungũĩra na gukena, ihinda riri ria gucanjamuka na guikara wega na kuigua wega. Ngikuririkania ati angĩkorwo mũbango na fomu yaku nĩ ĩrakiuga gũkorwo hamwe na arata mũgĩkũngũĩra, reke tũkũngũĩre na njohi ya Tusker Lager. Njohi ya Tusker Lager nĩ njohi ĩ mũcamo mwega na nĩ njohi ĩgũcanjamũraga, na nĩ ĩtũmaga every toast ĩkorwo ĩ memorable. Na gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ na kĩhinda gĩkĩ gĩkĩ tũragĩta Beer Festa, tũrakiuga form na gũkũngũĩra, tũrakũngũĩra na njohi ya Tusker Lager. Nĩ ũndũ wa vibes njega na sherehe, ndũgacarie kũndũ kũngĩ. Tusker Lager nĩyo form. Wĩnyitĩre cuba yaku ya Tusker Lager na arata aku thutha wa wĩra ona kana weekend, na mũkenerere Tusker hamwe. Njohi ndĩkendeirio mũndũ ũtakinyĩte mĩaka 18. Nyua njohi na ũbacĩrĩri, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Kayo kamũingĩ, kayo kamũingĩ, 101.1 Kameme FM, ceceni itũ noko gatigagia, 101.1 Kameme FM. Merry Christmas and Happy Holidays. Na tutanakĩrĩkia na wakiri, no wega ningĩ nyambe ngĩkũririkania atĩ harĩa thimũ-inĩ yaku thĩinĩ wa star 496 hash, hau nĩho ũkora hena box ithathatũ. Box ici ithathatũ nĩcio iragũtua mũhotani. Ririkana kĩrĩa ũrabatara tu no gũcagũra ĩmwe ya box icio ciĩ hau. Na wagĩkinya ha gwĩkĩra amount, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000. Ĩka ũguo maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Wakiri, tũrĩ o thĩinĩ wa survivorship. Yes. Ndĩho ndĩreciria hau noho tũrĩ ona maũndũ maya watarĩria marĩa makĩguo nĩ gũkorwo makĩrorwo. Na rĩu nĩ twarora maũndũ mana, twarĩkia kũrora maũndũ mana, tũkũrora nako Maũndũ maya mana tũtanehera harĩmo, hĩndĩ ĩrĩa monekana marĩ hamwe, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo gũtuĩkaga hena survivorship, right of survivorship, na koguo kĩndũ kĩu gĩtingĩgaywo kũringana na mĩtaratara ya succession. No nĩgetha gũtuĩke kana mawĩiguithanio maya mana, unity of possession, of interest, of title and of time, angĩkorwo kĩndũ kĩmwe gĩtirĩ ho, then that joint ownership ĩtagwo tenancy in common. Tenancy in common nĩ kuga kĩndũ kĩu gĩkũgayanio in equal shares. Nĩ kũmaanisha atĩa? Angĩkorwo Kamau na Mwangi thĩinĩ wa title ĩno nĩ haga one of the unities, then kĩndũ kĩu gĩtingĩthiĩ under survivorship. Gĩgũthiĩ under part ya, nĩ ya part ya tenancy, but in common. In common nĩ kuga Kamau tondũ nĩ akua, family ya Kamau ĩgũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ĩgaĩrwo nuthu ya title ĩrĩa kana nuthu ya mũgũnda ũrĩa. Ĩyo nĩyo tofauti ya tenancy in common na joint tenancy ĩno ĩna survivorship. No rĩu nĩ harĩ complication yumagĩra. Ta rĩu, for example, mũndũ ta Kamau na Mwangi, tuge marĩ thabarĩ-inĩ, nĩ mathiĩ magĩa na mũtino wa barabara na makua erĩ hamwe. Kĩũria gĩkoragwo atĩrĩrĩ, indo icio rĩ, cigũthiĩ kũrĩ ũ? Watho ugaga ũũ: angĩkorwo Kamau na Mwangi nĩ makua kahinda karĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga no ũkuire mbere, tondũ haha ririkana tugire mũndũ ũrĩa wakua mbere, right ciake cithiaga kũrĩ ũrĩa wĩ Wĩ muoyo. Nĩguo. No angĩkorwo erĩ makua hamwe na gũtirĩ mũndũ ũrahota kuga he anga makuire erĩ hamwe, no ũyũ no anga wambire gũkua mbere, ririkana ũrĩa wakua mbere right ciake nĩcio ciũragĩra. Ũrĩa wakua rĩta nĩwe wĩkagĩrwo rĩu succession, tondũ nĩwe warigia na kĩndũ kĩu. Watho ugaga ũũ: kũngĩkorwo na situation gũtirĩ mũndũ ũrahota kuga no ũkuire mbere, gũthiĩ gũkarorwo no ũrarĩ mũkũrũ. Assumption nĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ no okuaga mbere na mũndũ ũrĩa mũnini no okuaga Thutha. Thutha. Koguo angĩkorwo hatirĩ na kĩndũ gĩa kũmatigithũrania, watho ugaga mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ, ũcio no akuire mbere, na koguo under survivorship mũgũnda ũcio ũgũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa mũnini, na koguo family ya mũndũ ũyũ mũnini rĩu nĩyo ĩgũthiĩ ĩke succession. Ya either ithe kana nyina. Nĩguo. Rĩu hau nĩho ngucanio yũkaga, na nĩ tondũ andũ nĩ meyendete rĩ, na andũ indo ici cia ũgai nĩ indo andũ matathithinĩire. Nĩ indo ciĩtagwo cia free. Na kĩndũ gĩothe kĩa free nĩ gĩkoragwo na ngucanio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa hagĩa kĩũria ta gĩkĩ atĩ no kuire mbere, rĩu hau andũ no magĩikare igoti-inĩ mĩaka 20, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ mũndũ wao nĩ wokuire mbere, Nĩwe na ũkuire koguo mbere. Rights ciake nĩ ciũrĩire. Rĩu ũkoraga hena ngucanio, na rĩu no gũgũkĩrutwo ũira wa gũkĩonania no ũrarĩ mũkũrũ, kũrutwo ibandĩ cia kuonania no mũkũrũ, kũrutwo ũira wa kuonania gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya gũtigithũkania andũ aya. Na ũndũ ũcio ũngĩgagĩkinyĩrĩrwo, nĩrĩo ũkoraga rĩu nĩ kũrĩ na application nyingĩ cirekwo nyingĩ, ũgakora rĩu kinya andũ arĩa marũagĩra indo icio Nĩ nĩ makuire. Rĩu ciana ciao nĩcio iroka kũrania gatagatĩ ka guka rĩ na guka, ndiĩ kana nĩ guka mũnini kana nĩ guka guka mũkũrũ na guka mũnini rĩ, no akuire mbere, kana gatagatĩ ka uncle A rĩ na uncle B rĩ, no warĩ mũkũrũ na no wakuire mbere. Rĩu ũgagĩkora ngucanio nĩ ĩgucirie, nĩ ĩgucanirie mũno igoti-inĩ, na koguo ũgakora macira nĩ maikarire mũno. No no mũhaka igoti rĩcokie ciũria icio nĩgetha rĩmenye indo icio cikũgayanio na njĩra ĩrĩkũ. Very good. Yes. Hey. Joint tenancy na tenancy in tenancy in common. Yes. Wow. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega, tondũ nĩ twakĩigua kũngĩkorwo hatirĩ mũndũ ũrahota kuga wega no ũkuire mbere. Ũrĩa mũkũrũ no ũkuaga mbere. Ũrĩa mũkũrũ igoti rĩciragĩria nĩwe Mĩaka ũtaire gũkua mbere. It's very interesting. Yes. Very interesting. Atĩ igoti rĩrĩkaga ũcio mũkũrũ rĩ, nĩ ũrakuire mbere. Ũcio no korwo maragũthirwo nĩ ngari hĩndĩ ĩmwe, nĩ kũĩkaine acio nĩo makuaga mbere. Ĩĩ, koguo ũcio nĩ ũrakire atĩa? Ũrakuire mbere. Ũrakuire mbere, koguo mũnini anengerwo kĩ? Indo. Anengerwo indo. Wow, wakiri, nĩ twakena na tũkwamba gũkinya gĩthomo gitũ hau. Na nĩ tondũ wĩ mwarimũ mwega, niĩ nĩ njũĩ nĩ gũtiga wekĩra kanyamũ karĩa twekĩraga ũguo, karũrigita karĩa ka Bible gakuga haha nĩho twakinyia, tondũ rĩu ũmenye tũgacemania mwaka ũngĩ. Ĩĩ, na ũgakorwo wĩ mwerũ. Ĩĩ, koguo no nginya ũmake nĩgetha tũgĩcoka kĩrathi ona ũkamba gũtũruta mbu. Na gũtũririkania wega kĩrĩa twathomete, tondũ Christmas yoka twahota kũriganĩrwo. Ĩĩ, tũngĩkorwo tuhete kati rĩ, tũkagwa tuothe. Rĩu koguo nĩ wega ũgagĩtũtindĩka o kahora. Nĩ tũkenete mũno na tũrĩ akenu, na tũĩ atĩ gĩthomo kĩu nĩ gĩgũthiĩ gĩteithĩtie andũ aitũ, tondũ nĩ tuona kwĩna mageca maingĩ mũno na kĩndũ gĩtagwo kwaga ũmenyo. Angĩkorwo tondũ ithuĩ tugaga akorwo na ithuĩ tũtiũĩ. Basically nĩ kuga atĩ ona mũthikĩrĩria witũ ũrĩa mũingĩ onake no akorwo atekũmenya. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa mahinda maya woyaga na ũkona magũka gũtũgenera na gũtũthomithia hatarĩ kĩndũ tũrakũrĩha. Rĩu nĩ ngwenda ũkĩendithĩrie mũthikĩrĩria witũ kĩndũ gĩtagwo Christmas njega, ona mwaka mwerũ mwega, na ũcoke ũmũhe namba ciaku. Oh, okay. Yes. Thengiũ mũno, man Saimo. Itanaheana namba, njĩtĩkĩrie nyambe ndũme rabirabi ciakwa kũrĩ one of my colleague, etagwo, nĩ wakiri, etagwo Dr. Kamotho. Nĩ mararucire baba wao, agathikwo rũciũ mwena wa Kĩharũ. Ndĩkĩendithĩrie famĩlĩ yao thayũ kuma kwĩ Ngai, na Ngai amomĩrĩrie. Nĩguo, nĩguo. Then njoke nyendithĩrie mũthikĩrĩria wa Kameme mambura mega, na andũ makĩmenyerere, na andũ matigathiĩ kũhũra aciari. Nĩguo, nĩguo. Tũkwenda tũgĩũka Januari andũ magakorwo mena magai ma kũgaya. Very true. Na ngĩmũicithĩrio na inyuĩ Mansaimo na Kata na Thank you. Mũthoni. Thank you. Mũkĩgĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega, na Ngai atũkinyanĩria 2025. Ngai no agagĩtũteithia tũthiĩ na mbere. Twahota kũhutia o maũndũ me o ũndũ ũmwe harĩ maũndũ matatũ marĩa tũkwagĩrĩirwo nĩ kũhutia, na koguo hau nĩho tũgakĩambĩrĩria tũthiĩ na mbere. Thank you. Nĩ ngwenda kũicithĩria also family yakwa, ndĩmawicithĩrie mambura mega, na andũ makĩmenyerere, na andũ magĩkene marĩ hamwe, na andũ mendane. Asante. Ĩ, thengio mũno. Thank you, bwana wakiri. Heana namba ciaku. Namba yakwa nĩ 0727 059 050, 0727 059 050. Thank you. Na nĩ njũĩ mawĩra macio nĩ morutaga, koguo ona mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo hihi nĩ aratangĩka nĩ ũndũ wa especially wa maũndũ macio ma magai, wakiri ũyũ twĩ nake nĩ expert in that field. Ũkũmũtwarithĩrĩria wega mũno, ona nĩ egũka nĩ egũkwĩra hau haha hatirĩ cira. Indo nĩ ciakata. Cia gũtinda ũkĩembeka cira. Ũkĩembeka cira. Akwehererie tu mĩtangĩko ya gũtinda wĩna thĩna kũrĩa magoti-inĩ. Asante sana. Thank you. Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas. Thank you.